Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ no mbere ngũtwarĩte mũno wa studio reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji rũhonge rwa kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ rugĩte atĩ atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ na airori ni cia mĩrigo nĩ marĩgeragio hĩndĩ ya kwerũhia marũa mao. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa NTSA Duncan Kibogon ongereire atĩ matereba othe nĩ mabatie gũkorwo kana makorwo na ithimi cia thibitarĩ makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo kũgirĩrĩria ũtwarithia mũũru wa ngari ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ. Waithĩra wa Nduati nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwaka ũyũ namba ya andũ arĩa makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kũringana na rũhonge rwa NTSA ĩrũgamĩire 2,318. Arĩa maragerera mĩkĩra-inĩ ya barabara marĩ 824, atwarithia a nduthi 605, arĩa makua 48, athii a ngari 500. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki na ũgitĩri barabara-inĩ Duncan Kibogon, rũhonge rũrũ nĩ rũrutĩire mũkana matereba a ngari cia ũkui hamwe na iria ikoragwo na ũritũ mũkĩrũku. Matereba rĩu marĩgeragio o hĩndĩ ya kwerũhia marũa mao ma ũtwarithia wa ngari, na oho matereba aya nĩ marĩbataraga ithimi cia thibitarĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũrutĩrwo marũa maya. We've noted that with the new roads being constructed, new road signs being put on our roads, then people are not aware of some of this. And that's why before you get your license, or rather renewal of your license as a PSV driver or heavy goods driver, then you are required to undergo a retest. It is not intended to be punitive. It's intended to ensure that drivers are have the capacity, have the expertise, have the skill and knowledge to be on the road and to drive Kenyans and indeed road users safely. NTSA koretwo ĩkĩgeria atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩa marenda kwerũhĩrio marũa mao, na irauga aingĩ nĩ makoretwo makĩgwa kĩgeranio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ĩkĩrĩre na kinyi mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Wega mũno mũndũ wĩtwo Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ngũkorwo haha nawe nĩ ũndũ wa thaa 5 kana megũkorwo marĩ thaa 5. Ngwendete kuga rũgano rũrũ rwekwo nĩ Mike Jenga ndarikana nĩ kwĩrwo ndĩrenda ũthiĩ ngũtigĩre moko-inĩ ma mũndũ wĩtwo Mike Jenga, na Mike Jenga ndĩrona wĩ stand by mwena ũrĩa ũngĩ kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ stand by gũkũ mũno gũtirika nae he kĩũria ndorio na ndacoka ndorio nĩ kandenge ĩtagwo rĩrĩ, nĩ kandenge ĩtagwo Gathang'i, kĩũgio kĩgiĩ ũrĩa kwĩna mass exodus ya andũ ethĩ magĩthiĩ mabũrũri ma nanja gwetha ũboco, andũ aya mathiĩ mekuoya ũndũire ũngĩ, andũ aya megũthiĩ maciare ciana kũndũ kũngĩ, andũ aya megũthiĩ na bũrũri witũ wa Kenya rĩ ũtigwo andũ arĩa akũrũ ta ithuĩ tũtarahota gwĩgutha. Nona arindi ũrĩa arahiũka agĩcaria kamera rĩu niĩ ngĩrwo ndang'e nĩguo twĩrane na Kamau na ihũra githĩ gũkũ gũtikuoneka thĩna tũgaceta no news cia thaa 1 twanjagia gũceta thaa 8 no yagĩũka hamena kata nĩ kaũndũ ka hinahi, nĩ kaũndũ ka narua nĩguo nĩ kĩa kĩnene mũno atĩ ciana nyingĩ citũ nĩ gũthiĩ irathiĩ na mabũrũri ma nja, ona ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũrateng'era mwana ũyũ kĩathome aume athiĩ na kũrĩa agathiĩ akathoma irĩra ng'eni, nĩguo na kũrĩ arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro nĩ kũririkana Nebukadneza augire ciana cia Isiraeli cithi cigerwo na irehwo iria njega na iria njoge, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩgathiĩ na mbere na kuga gĩa gĩthũngũ atĩ teach them our language and our literature. Correct. So what's happening is ciana ici citũ irathiĩ mabũrũri ma ũgeni magathoma irĩra ng'eni, nĩguo kiu kĩngĩ rĩ ndathire page yaku ya Facebook ndakora wĩkĩrĩte ka video ka Mwaũra. Oh yes.